Kilomita 500 kuma muciĩ munene wa Nairobi tũgatuĩka nĩ icagi-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale. Itanya ritũ nĩ gũkinya gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa Funzi kunanĩra njũng'wa na ategi, na ti ategi tu arĩa tũmenyerete a thamaki, aya nĩ ategi a nyamũ mũthemba wa octopus. Gĩcigĩrĩra gĩkĩ tũgacemania na ategi aya rungu rwa gĩkundi kĩa Munje gĩa kũramata hũgũrũrũ cia iria rĩa Indian Ocean, meharĩrĩirie na indo ciao cia ũtegi na magũrũ na neti, aya methaĩte na tũhiũ magĩconga mĩtĩ ya gũtega octopus. Marĩkia kũharĩrĩria indo ciao cia ũtegi makahoya nĩguo ikabu ciao cihũre. Tũkoha thabarĩ hamwe na ategi a gũthoma ũrĩa octopus citegagwo, na nĩ ũmenyeri wao ategi aya nĩ moĩ gũkũrana harĩa octopus ciĩhithaga. Sasa ni saini kama yuko hapa mwenyewe. Kama hakuna hii mchanga, wajua hakuna pesa hapo. Huu mchanga uone wametoka pale ndani, ameutoa bado ni msafi. Kuona octopus nĩ ĩmwe ya nyamũ ĩrĩa njũgĩ mũno iria-inĩ nĩ cikoragwo na ũhoti wa gũcenjia rangi, kũrekereria rangi mũirũ kũhĩngĩca mũtegi, na ningĩ nĩ irekagĩrĩria thumu na moko mayo manana nĩ ũgwati. Anakuwa kama ni mkubwa sana. Gũkũ mũtegi arĩ mĩhang'o-inĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda agĩethana na octopus kũihũria gĩkabũ gĩake kuona ũtegi ũyũ nĩ wa ihinda rĩnini. Octopus closure is basically a closed area, no-take area that community have decided that they are going to close this area to allow octopus to grow. Aloli Abase nĩ ũmwe wa arangĩri a gĩcigĩrĩra gĩkĩ kĩrĩa nĩ kĩa ũraihu wa kilomita 1 na wariĩ wa kilomita 1. Kikosi cha usalama tuko watu 14 pamoja na komanda. Kuna wavuvi ambao wao ni chronic, yani hawaelewi. Unampata mengi hapa, na kwa vile sisi hatujapata chombo cha kufanyia doria kama hizo sehemu za juu, utampata umemwona kule askari wangu anamsubiri pale juu, lakini akifika pale anakuambia mimi sikuingia huko, mnanizoshia tu mwende mkanifunge, lakini mimi sikuingia huko. Kwa hiyo pia ni changamoto. Enforcement part, Comrade has been able to offer training, that is the monitoring, control and surveillance training with support from Fisheries and Kenya Coast Guard Service. We have 15 trained Munje patrol team that are provided with identification tools. It's also able to provide a small stipend, and also the community gives their in-kind contribution, so we are working together in terms of enforcement to support the closure. Thabarĩ ya ũthaitĩri wa octopus nĩ ikundi citarĩ cia gĩthirikari nĩ yareganĩtwo nayo nĩ amwe a aikari magĩkũa kũrutũrũrwo kũrĩa monagwo ũboco wao wa oro mũthenya, no rĩu no ndũhiũ thutha wa mũbango ũyũ kũgacĩra kuma mwaka wa 2014. Tulikuwa na members 60 mpaka sasa 2023 tuko members 160. Nilipata changamoto wakati tulipokuwa nataka kuweka hiyo octopus closure. Kwa sababu wengine walikuwa nasema tunapokonywa bahari yetu na serikali, wengine wanasema BMU peke yake ndio watafaidika community. Kwa hiyo tukajaribu kuwaelezea mpaka wakatuelewa kwamba hii sehemu tutaitenga na wavuvi ndio watafaidika, wakati wa mavuno ni wavuvi ndio watavua, na wakati ule samaki wakiwa wengi pia kutakuwa na spillover, wavuvi ndio watakuwa wanapata samaki wakati ule wa shida bahari ikiwa imechafuka. Our journey on octopus closure started 2 decades ago in Madagascar, in a small village in southwest Madagascar, Andavadoaka, and it has been or was a catalyst to get communities to participate in conservation of their fishing areas. Nĩ ũthaitĩri wa nyamũ ici aikari makoretwo makĩgetha nyingĩ na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao kũrĩa mendagĩria onjoria a mĩkawa. Mimi peke yangu leo nimevua 40 something. Hata wale walio sahihi, kwa sababu wako bado wanapinga, lakini wale wanaopinga sahihi na ile matokeo wameona leo, na imani kama alikuwa wakipinga 200%, lakini leo wamebakisha 50. You close it for 3 months. When you open, your produce is 10, sometimes 15 fold. Na wale mama karanga huwa wanachukua kusafirisha kuenda kukaranga na kusafirisha kwa walaji. Na kuna wale dealers ambao wananunua na wanasafirisha kwa wale wanunuzi wa mbali kama mahoteli na watu mbalimbali ambao wanaishi mbali na hapa. Tiga kũgacĩra kĩmũhuko, ũreri wa octopus nĩ wa kĩguni kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ makĩria kũrĩ arũme. Kuna madini fulani ambayo yanaingia kwa mwili, pia anaongeza nguvu za kiume. Hiyo ni thibitisho na tumeona. Kuona namba ya octopus ithiĩte na mbere na kuongerereka Nyamũ ingĩ cia iria-inĩ cironekana gũtherema na njĩra nene arĩ kĩonereria gĩa bata wa kũramata ndia njũĩ na thĩ nyũmũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ.